Can you date a broke man? Na gukuringana. Kenda nena mundu wi mukoro mutire beshai utware wendo cukuru mwana thome. He was earning good. The fact that he was a drunkard, iyo niyo yathukagia everything. Tondu nginya iria aguthukumite, nginya iria andu athie kirabu mihikie kamuia. The first 4 months, share area wigua you are living in heaven. Gwiciria hell ni hindi gwathondekagwo. Nginya ni anjirite njurie muci kana no wahikie ndi cukuru. Silent treatment. My friend. Utare waigwa mundu wendete niwe amba akunyitithia raini. So sasa hakuna mtu mwingine. Niwe ngoma cia gune ciukagira cia mundu ria mari nake na kiria wenda ka thimu-ini ya your partner. Wira wa mani ugikoraga. So guys, go hope nwakoro kirorera our last episode. Tuvie na mbere na Gracie. Gracie, thiko cirakora no money, no love. Ado thie kana ni ladies twekiendire mbeca muno kana maundu maragithia atia. We as per you, can you date a broke man? Na gukuringana. Gukuringana naki. Gukuringana na riri ni tukaga atiriri no date mundu broke agikorwo ni arageria. Nuona ni kuri mundu broke na ni arageria nigetha kwiruta hari ari. Na ni njugaga mimi I can support a man aria gakanywa gekirage kama undu mothe to a period ginya hindi ria kona wira. Whatever fatani akorwo ni arageria, you are doing something. Kugeria guku ni kuriku like okay mundu ni arathi gwetha wira na nwe anake ni mona mawira maingi gutukira niguo he ni uthie ginya mjengo niguo uthie ukendie matumbe uthie ugeke maundu ti guikara thi weterere a white collar job ni guka on your way ugika maundu maria mangi mothe na me thikushi mena degrees we everyone as their mama's boy. No, na streets in nation. We all have degrees, but we hustle like a class 1 dropout. Yes, iyo niyo efati ku drive. Nuona? So ni juga atiriri ku date a broke guy ti thina. But again kwe mundu wirega kujuria atiriri na kigwa ni ajikiria gi challenge kinene muno. Tondu ajuragia atiriri Gracie, you choose between money and love. Mimi I was all about you got love. Then he was like kenda nena mundu wi mukoro mutire beshai utware wendo cukuru mwana thome. Riu ri njakibiria atia ndajabia atia ringi nasemanga maundu maya mafati gukorwo makibalance. Okay ndiugaga uguo no ni njugaga atiriri mwanake ri ni amenya ni mundu ufati okay ni mundu urakura agie na family na niwe responsibilities ciake. Taru ni tha icio ri mwanake warika ria kwari ni tha ici ndingiciria ati ni ngagia family aga sorry ati mwana guthoma nake nyumba nguri hanake mundu mothe ni njui matikamakia uri ofati gukorwo hau ri ni ofati akorwo agiciria atiriri yes na igwe haria twerio tena hopes igwe ni ofati gukorwo agiciria atiriri maybe in a near to come nifati kuhikania mutumia ndira muhikia ndimuohage akaria nyeki hari uguo nirafatara kuria nirafatara na kwanza ona kina thiko shida ipase igoro so mundu tamu ufati gukorwo wikite calculation no kiria meka gari mahiu wa mutu judge to materialistic true hindi rorageria guthondeka rucio rwanyu niguo tondu maka mundu ifangi you push them kwa mundu agifanga mundu wina future mundu wina vision mundu rorete handu no agikorwo we mwanake ori oreciria I'm gonna marry Gracie ndikuigire we cost share ari mone go cost share demute hikie wa boy to cost share do ugakuona utario nakio nawe niguo thiko cindiga makiuga atiriri to nginya mahikanie kindu giki no magure mtaini
Exactly. Yes. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, this generation kana athuri baria anake aria mafati gukorwo makihikia rika rĩrĩ ritũ hau niho twerekeire. Relationship thikũ ici cirafail nĩkĩ kũringana nawe? Okay, for now ni ngiũrio rĩ. Ningiuga angĩkorwo gwĩ kĩndũ gĩathũkirie maũndũ maingĩ. One, internet. Like yes, it is internet. And two, besha. Maũndũ mu nĩ maũndũ merĩ marĩa matũmĩte maũndũ maingĩ maharagane mũno. Toke mwena ũyũ ũngĩ wa no, is it not internet as per se, but gũkorwo twĩna technology. Nona? So tene rĩ ũrona mũndũ tene gũtirarĩ na WhatsApp nyingĩ, anga sijui Facebook, anga ndũtũrarĩ na messages cia kawaida. Angĩkorwo nĩ thimũ ũrahũthagĩra kabambe ũga text mũndũ ũrĩa ũrenda na gatiriga message nyingĩ. Nĩ twendiga karĩkio gathario gacieheria. Sahi with our smartphones urakora kwĩ WhatsApp, you have Facebook, and you have no connect na andũ aingĩ mũno. Thimũ yo the moment mwambia ku date na mũndũ kana wahika, ni ndiramenya ni roho waku ya thimũ ũrauma. Exactly. Kwa hivyo mode karana ke? Mtu akae na simu yake. Abu arudie tena. Yes, kila mtu akae na simu yake. Mimi ukinichukua saa hii, niachie simu yangu. You are dating me, not my phone. Na kiria wetha ka thimu-inĩ ya your partner, wira wa mani ugikoraga. So the moment mwambia kuoyanĩria thimũ rĩ, niguo rakora na tarĩngĩ rĩ, reke ngwĩre rĩ, tarĩngĩ mũndũ nĩ maybe I'm dating him, ndina andũ aingĩ mũno ndĩraria nao. I have friends. Before ukite nĩ ndarĩ na arata. Na arata ya amwe ao rĩ, ona no manyendaga. Maybe they wanted me to have a thing with them. Ngimarega ngĩgũchoose we. The fact that nĩ ndagũchoose iganĩra na ũguo, tiga gũka kwambia gũchokora thimũ yakwa ũkĩroragĩra gwate to cai nĩ ngwĩtĩrwo. Ndaji ngwĩtĩrwo nyingĩ. Na nĩ ũgũthiĩ? Imwe ni ũgũthiĩ. Na ngiguaga atĩrĩrĩ wenda wega na your relationship work. Mũndũ mwarĩ ndũgũ nake kana mwarĩ ũrata nake ũbatiĩ kwanza ku excuse like ũmũtiganĩrie. Ũgũgĩtiga mũndũ nĩkĩ like ũrĩa maugaga you aren't supposed to gũkorwo kĩaria na your exes. Why do you have to cut them off? Kiria weka ni limit ũgĩa nao. If it was meeting, tiga ku meet mũndũ ũyũ anymore. Angĩkorwo nĩ ũra meet in a public place, not in a private place. Tondũ rĩu rĩ no ngoma ciagu nĩ ciũkagĩra cia mũndũ ũrĩa marĩ nake. And let me tell you, nona hĩndĩ ĩrĩa wendo wathira, tugaga nĩ wendo thiraga, ti feeling ĩkuaga biũ. So the feelings are still there. So hĩndĩ ĩrĩa mwoke meet in a private na nĩ ũradate rĩ, nĩ ũkwambia kũmwĩra atĩ nĩ mũradate. Mathaa maku gani ũradate meha? Hinya ũcio wĩkũ. So niĩ ndiugaga niĩ mateywo. Keep them close. Yes, niĩ nona ũmũthĩ ũyũ, and this is very true. Niĩ ndiugaga na kwĩ ex wako itangĩaria nake. Yes, we will talk, we will laugh. Tondũ tutiari ũthũ, nĩ wendo wathirire. Na tugaga atĩrĩrĩ, nona kĩndũ kĩrĩa kĩũru kũrĩ we nĩ kĩega kwĩ mũndũ ũngĩ. Respect that. Na as long as nyakumikire wandi ukakuwa happy tiwega gwĩkoria kwarĩrĩria ex and stuff. Ngakĩona tukĩrĩ na wa mũratha mũnini. Yes, tondũ nona ngina ũrĩa yeni ndĩkire ndĩrahorera tũthikĩrĩria na niĩ tondũ Grace Jona wina kiria nyingĩ mũno, a lot of knowledge Ngai agwĩkĩrĩte thĩinĩ waku. Tũtingĩrĩkia in this same episode nĩ ndĩrĩgwĩta mũthenya ũngĩ twarĩrĩrie no nginya tũtare mbeũ njĩthĩ tondũ mandĩrakwĩra relationship nyingĩ nginya ũrakora by the most of ladies nĩ mareyũraga mũno na men tondũ wa mapenzi. Tatwĩre rĩu mũndũ kinyĩte harauga niĩ ma ndingĩtũra rĩngĩ nĩũndũ wa wendo. Imagine Ngai ũtanakwamba ũnyone. Nĩ ũguo no gwĩkiuga atanakwambia nyone tondũ reke ngwĩre nona the moment wakua rĩ acio watiga rĩ tũrarĩra ũmũthĩ. Nona rũciũ nona hĩndĩ ya mathiko tũgoka na arata tũgoka tũke ĩta road trip tũke tuma hau tũgĩe hau niho tũgũcemanĩria tuma hau tũkarĩe na tũkanyue. Reke ngwĩre o kĩrĩa twĩnyua mũtikende kũmenya mũno hau tũgũthiĩ na rĩu werĩ nĩ wora
kuga before we yurage mundu aba kwiyuria tere to ni we yuraga ri watiga andu anyu tigana ni uramenyire tu na miaka 18 wathie kwiyuraga we yuraga wakwa ki ningi gikondo ari mwega kwijeri ri we mwega kwe wangui etha wangui yes exactly so kireishi shigethira ru Grace ngoda kuria tiriri by the way hari kaudore wekiro kauga yeni gagigucokia thigino muthio like ukakua heartbroken excess gino muthio ndukana riganirwo yes okay there was this one guy after that tiganoria when I was so serious about everything nona haidero ramenya atiriri I was in college no nidafati gukorwo ngirikia kuko I was so ready in case dekie shukuru onokoro ndigukorwo nyonete wira mimi am ready to get married nona to mundu nake arago pressure few to a point that ginya nieraga my mom ginya nieraga my ginya nianjirite njurie mushi kana no wahikie de shukuru. You can see how serious he was. But the problem is mimi don't abekwera aweterere hapana mimi sikuwa na shida. Oh no dina dari mimi was so ready for that. So then wakire rere the first 4 months share area wigwa you are living in heaven. Gweshiria hell ni hedi gwathondekagwo. Kedurari to a point that I cried. Ile tunaitanga silent treatment. My friend. Otere waigwa modo wedete niwe aba akonyitithia raini. So sasa hakuna mtu mwingine unapenda. Hidira that wako date kana modo watu wako date modo serious duaga awe na doa ya giothe you focus on this someone. Todori akire serious you don't have to kuiganya again. So uri watu weka serious yo nawe ri hindo niko mundu abia kuni silent treat je niki guthiaga uguo by the way nireke gwire sometimes aguthi ginya akire ginya mieri 2 3 but mimi Grace niko zile za yes I'm dating I have someone ginya doa ya gima ginya ana kia ya gima nyeda dramera hold your lungs I'm dating I'm seeing someone hidio ginya date tido thiaga you are just there we no ku hold it ni akudie ni agukuhikia kuno kyo hold it. So I was looking for all the ways shagukoro to communicate. Sometimes I could call him demole aina mbono menyamaza hiwo after even a week plus or even 2 gamure nikyo kirete ogwo akajera atirere you know what no ndi gwakana wendo muige you know what my love I'm okay say I'll call you tonight. Sawa that tonight kayo na wiki igiri my friend yes ukiweka kitu status that person is all over you. Sometimes he is all over you. Oh my cute sijui queen my hot mwana comment haya arakuruta kila status ni yes onetuyo kujikira ni gwikirete. So this particular day aikarete for long tulikuwa tumeka like almost a month mudu ginya mutiaragia nikaeka status then he commented like where area time ura heal cause ni ureda igwete enough is enough ndugwenderea kuni silent treat kiria gweka ni gukweherera ni ndeke my feelings for you ikue ona so area time we process ine ya kuhirire una heal all over boom diguga ngoma ni asoka hari ni ari kyo thondekwo yes hapo nimeweka status this is my love sijui nini bra I'm looking forward to marrying you akado modo okirete almost ukumwira atia ni wendete nireke gwire you know I called doire thimu ngihura dia replied that message doire thimu ngimuhurira anjirire atirire I'll call you tonight as usual I'll call you tonight my friend ni madaigure kiruo kingi ni kuhiru kuhiraga mundu ni ambia guka kwarahura kiria kirari thini wa ndukumwikira stopper haha uguo imagine dilia tu utamweka stopper aje wa mbere wambite uka lose mundu ngio wothe uri urakwendaga in the new you are focusing on I can relate nona I had to cry like kurira itare darira I guess that was the first person that iguru wigi wendo no ni ruo ruria ndaiguire mundu uyu ni kuhirura hira no nake ri
akukuona ndio ni atia like nirere last option after the go kakaririkana Gracie na rĩu ndagoka hũrĩre thimũ ũreterera njĩkĩre status ukawambia kuga oh that's my love you the woman what my friend ingegekire atia shida ni ati nikipenda nishapenda okay waumire hau atia rĩu rĩ niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ngoro ĩthie ĩkekoria okay nĩ ũthia ũgakorwo your heart ugathie rĩu in that thĩinĩ wa kũhata kũu rĩ mũti break it up but you are healing we wambia kuona wambia ku disconnect ukona mũndũ ũyũ na tũtingĩikarania in future anafu angĩkorwo hena gathĩna ari itaku disclose oro rĩu gũtigakorwo kwĩ mũndũ kwĩna nyamũ ĩno ũnjũĩ tano mwaka korwo nĩ amwe kuga gathĩna kau kade a turn off gagĩtuĩka okay nĩ ndagakunĩkaga nĩ ũndũ wa wendo of which nĩ kangĩni affect in future no ndageragia kugakunĩka nĩ wendo ũkahumbĩra wendo hubagira ukahumbira tumathina tuothe kuguo guo nani niguo ndekete riu hindi ria ambirie kuona atiriri agiko gathina kau ni ndirakunĩka ri ndiumire ndimwirite apige ndamwira ndiumire ndimwirite no ndoga agiko gathina kau ni ndiragakunĩka ri na tundu turia tunini ndurahota ri ni silent treat njoke riu njikare haha ngiuga ehe ona ni that is too much na niguo kwina andu ingi gukunja mara mena bata nani you are not doing me a favor kiria wonaga tari kiuru hariwe it's akin to somebody else. Yes, that's why it's connected. Giabiare uko heal. So by the time aroka ri, feelings for him niona ndigitoirie. Yes. Nuo ki agitugori weko we wike. Be there onawe. Ithe ndiratuire ku ithe ndiratuire kuona ni ngitagira wendo. Baki pia uko. Ukaanza kumghost pia. Revenge is the best thing by the way. Game tutigiri kiadeto ishi. Next time no ginya gwete Gracie badira kwira you are so talented. Hey, I can see our next wa muratha. I'm muratha ni akigirire kiria. Na ni oraini yakwa ni nyenda one day gugatuka mutarani of which ni gitaranaga haha hari uguo. Igua mundu ena gathina akiguthukira na andu ni nyendete. Wow. Twire kuria tungigukinyira Grace. Ni ungenda kunyona social media kundu guothe nditaga Grace Neema wa Njuguna. Grace Neema wa Njuguna kundu kungenyita social media guothe Facebook, Instagram, Twitter kuguothe nditaga uguo. Wow. Thank you muno. Guys, nitwakorwo tugitaro ni Grace Neema twero atiriri ti wega gutuika desperate for love. Na kindu kingi maheni ni moru ndanyita I'm a good student. Maheni if you start your relationship na maheni kafa kwaria ma okorwo ni arakwenda kwende okorwo ndarakwenda agotige macio ni matwathoma umuthi episode ya why are you single tucemani in my next video. Bye bye guys, continue subscribing to my YouTube channel.